Niturakwendete muno maitu witu no mwathani arakwenda makiria huruka thayu. Nĩndũĩte mbaara ĩrĩa njega, ihenya rĩakwa nĩndĩrĩkinyithĩtie mũthia, ona nĩndũũrĩte wĩtĩkio wakwa. 2 Timothy 4:7. Mwathani amũrathime. Nĩ gũkĩhoya na gĩtĩo kĩnene ma thengiũ nĩ tondũ wa gwĩthomerwo rũgano na rũgũthomerwo wega ũrĩa rwandĩkĩtwo, tondũ tũrĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Nĩ wega ũhoria thimũ yaku kana kũmĩkĩra silent mode nĩgetha naguo ũhoro ũcio ũtũteithie gũtwarana wega, gũkinyũkanĩria wega, gũtarĩ na mũndũ ũngĩtuĩka no athĩnie mũndũ ũrĩa ũngĩ. Angĩkorwo no ĩkĩrĩke silent mode, ĩtĩkĩre gwĩka ũguo. Angĩkorwo ndĩngĩtĩkĩrĩka no kahinda kanini rĩu nĩgetha tũkĩrathimanĩrio hamwe. Nĩ tũkũheana kahinda gaka nĩ ũndũ wa tributes kuma kũrĩ family. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Waceke wa Mũrĩgĩrĩ, ũyũ nĩ cũcũ. Nĩngũthoma tribute on behalf of the family na ngũmĩthoma na Gĩthũngũ. I'd choose to mourn, but I'm instead very thoughtful of life, its virtues, opportunities, promises, and its strength of days. I'm reminded of the scripture. For David, after he had served his own generation by the will of God, fell asleep, was buried with his fathers, and saw corruption. You have lived your days, you have tasted of the grace of God, and you have seen the Lord. The scripture says, remember your Creator in the days of your youth, before the days of trouble come and the years approach when you say, I find no pleasure in them. We remember the stories you gave us of walking for conventions from Gatondo to different locations. We remember how you loved the choir. We remember how you led us in simple prayers. We remember how you constantly said the Lord will help us. The greatest blessing to any mortal man is their strength of days. Children are a heritage from the Lord. The Lord not only allowed you to see your children and grandchildren, but also your great-grandchildren. What an honor from the Most High God. Thank you for choosing to be the eve of our family generation. We are indeed indebted. We are committed into bringing forth and raising a generation of not only spiritual, but also very disciplined persons. In Joshua's own words, but as for me and my house, we will serve the Lord. When words fail, we quiet our hearts and recount the goodness of the Lord. We choose to give thanks for a long life well lived. You can rest now. Rest. Rest well. Rest in power. Rest with the Lord. Good night, Shosho. Thank you. Nĩ tũmũhũrĩre irohe. Na tũkiugaga no ihinda rĩgĩkoragwo rĩ rĩega rĩrĩa Mwathani atwĩtĩte gĩikaro ta gĩkĩ, rĩrĩa ciugo cikwario ta icio cikwario cia maitũ cũcũ, niĩ nawe tũkeyũragia. Rĩrĩa we ũtagakorwo rĩho, rĩrĩa niĩ itagakorwo ndĩho, nĩ maũndũ marĩkũ makwa magakorwo makĩario. Twaigua cũcũ erutanagĩria mũno gũtwara ciana kĩũngano gĩkũraihu na gũkuhĩ. Na rĩu thikũ ici ũrona na mũndũ na no mita nyinyi mũno gũthiĩ kanitha-inĩ nĩ ekũgũtarĩra ũhoro ũcio. Ũhoro wa kũhoya, cũcũ aratwĩria ahoyaga na andũ ake. Ũmũthĩ ũyũ ndiũĩ kana we na niĩ Mwathani no atũrutĩre wĩra wa gũcokanĩrĩria bamĩrĩ citũ tũkĩhoya hamwe nacio. Ũhoro wa kwaya, kũina, kũgatha Ngai, na wĩ gũkũ na wĩ mũhe mũgambo, no wega kwĩyũria ũrĩa Mwathani agũkorete ũgĩka na iheo icio ciothe ekĩrĩte thĩinĩ waku na thĩinĩ wakwa. Ngai aromũrathima na mwĩke wega arĩa magĩikaranĩtie na maitũ, arĩa maikaranĩtie na cũcũ, na kuona ũtugi ũcio ũrĩa ũtuguaga magegania. Rĩu nako kahinda gaka no tũgũkahũthĩra na njĩra ya andũ mekũrĩtie kũgatha Ngai nĩgetha tũgĩthiĩ tũkĩngĩrĩcaga igongona rĩrĩa twĩ narĩo. Twambĩrĩrio nĩ district ĩrĩa maitũ ararĩ wayo ya Mũkũyũ. Twarĩkia na andũ a Mũkũyũ twĩna congregation ya anima na priest tũkũmũthaitha rwĩmbo nĩgetha tũthiĩ tũkĩhonokagia mahinda. Twarĩkia na anima twĩna andũ mareĩta
Golden Girls ngwĩciria mathomaga na mũirĩtu ũmwe wa maitũ rĩu yani mũkũyũ no yũkage mũkũyũ district mangĩre haha mbere rĩu nĩgetha tũthiĩ tũgĩkĩranaga ciake mũkũyũ district kĩrĩkia ũguo anima makorwo me thutha wa mũkũyũ. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye gũtarĩ nganja ona wona thĩna tiga guoya wĩ guoko-inĩ gwake ndũkaho ĩni ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ ĩrĩa wĩna hinya menye wega nĩ wĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ Yesu nĩ mũkũri wa kĩrĩ ĩni arĩa marĩ mbere ĩni mbaara ya mwĩrĩ-inĩ maikaire atĩa akwarĩ mathĩna rũgendo-inĩ na mĩago na ikeno cia gũkũ ĩni ngo ciothe marũmagĩrĩra mũtongoria maiyũrĩtwo nĩ wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ na magĩtoria mbarathi nawe mũndũ witũ tiga rĩrĩa naguo thamaki wega ũkĩhotanĩria gũthaitha tigana na mwĩrĩ ũthiũrũke ĩninokire na ngoro amo meciria mamwe mendaga amo mendaga gũti waga muoyo na mwĩrĩ gathikwo tĩkĩte ĩnicũthĩrĩria Jesũ witũ twarekete muoyo mathĩna yatoririe magĩona thĩna nĩguo tũgakinya igũrũ kwa Ngai arĩa maregire makiuga rũgendo-inĩ hatirĩ na ũtũũro metereirwo no mwaki ĩnicũthĩrĩria Jesũ witũ nake arĩtwarekete muoyo mathĩna yatoririe magĩona thĩna nĩguo tũgakinya igũrũ kwa ĩni arĩa maregire omana makiuga rũgendo-inĩ hatirĩ na ũtũũro wa ithe witũ ũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ. mahorerwo rũhĩ anima rĩu mangĩrĩ haha anima makĩrĩkia twĩna Golden Girls twarĩkia na Golden Girls twĩna arutani a Church School mũirĩtu ũmwe wa marĩ wa ithe witũ no mwarĩ mũrutani wa Church School ithe wa Faith kana David Mũrĩgĩrĩ akoragwo agĩtungata kanitha wa pceakambuichurch ũrĩa wĩna Rũirũ Mwathani arogocwo. Karumbeta gakahuhwo mũthenya ũcio Jesũ agacoka gũkũthia tũtware igũrũ nĩ gũkagĩa na gĩkeno mũthenya ũcio tũgĩkũngũĩra Jesũ tũgĩkũngũĩra Jesũ tũgĩkũngũĩra Jesũ tũgakena mũno andũ arĩa twĩna Mwathani
tũgĩkũngũĩra Jesũ nĩgũkagĩa kĩrĩro mũthenya ũcio andũ a Caitani matigwo twambata igũrũ makarĩra magirĩke mũthenya ũcio macũthĩrĩirie rĩera-inĩ tũgĩkũngũĩra Jesũ tũgĩkũngũĩra Jesũ tũgakena ithuothe andũ arĩa twĩna Mwathani tũgĩkũngũĩra Jesũ tũgĩcemania na Jesũ nĩũgakorwo rĩrĩa agacoka gũkũ thĩ ĩno nene wake kano gatigwo kĩrĩra mũthenya ũcio andũ a Mwathani mambata tũgĩkũngũĩra Jesũ tũgĩkũngũĩra Jesũ tũgakena ithuothe andũ arĩa twĩna Mwathani tũgĩkũngũĩra Jesũ gĩkeno kĩa ũhonokio wĩnakĩo rĩu nĩguo kahota kwambata kũu gwake igũrũ nĩkuo gũkagocagĩrwo ihinda rĩu gũkĩinĩrwo Mũhonokia tũgĩkũngũĩra Jesũ tũgĩkũngũĩra Jesũ tũgakena ithuothe andũ arĩa twĩna Mwathani tũgĩkũngũĩra Jesũ. Tuwapigie makofi. Golden Girls. Matire kuo Golden Girls. Aya ona ũrĩa kwandĩkithĩtie ndĩrona etigĩra. Aya Church School Teachers. Arutani a Church School. Na arutani a Church School makĩrĩkia twĩna John Mwangi nĩgetha tũrĩkie na PCA ciĩko. Mũgedi ndorete mũciĩ wa igũrũ tondũ nĩ kwanjĩrĩirwo gĩkeno rĩĩtwa rĩa Ngai na nũmagĩrĩra watho wake tondũ nĩguo mwega na ningĩ mũtheru na thutha ngacoka
John Mwangi from Githaruru. Mathani agocwa niĩ njĩtagwo John Mwangi, tata niwe ũhurũkĩte tondũ marĩ nyina ũmwe na baba, ona koguo ona ũngĩnjĩta baba wao ndũhĩtĩtie tondũ nĩwe ũcio ũretwo Saruthi Kabũtirũ. Ndĩrenda kũina rwĩmbo rwĩtagwo tũrĩ o Jorodani tondũ aingĩ nĩ twariganĩirwo kũrĩa twĩtĩtwo, nĩ tũrĩaga wega, nĩ twĩhumbaga wega, nĩ tũikaraga ũrĩa twendaga, tũkĩriganĩrwo. Koguo wenda kũnjetha ũnjethe thĩinĩ wa YouTube kana WhatsApp ũnjethe Thayũ Production tondũ niĩ nyendaga andũ maikare na thayũ. Nĩ tũmenyei wega kũrĩa twĩtĩtwo nĩ Kanani Jerusalemu njerũ, no aingĩ twakinya itũũra rĩa Jorodani, kũu kwĩna nyeki nduru na kwaraganu, tuonaga tarĩ kũu ithuĩ twĩtĩtwo, tũkĩriganĩrwo arata tũrĩ o Jorodani, kũrĩa twĩtĩtwo nĩ Jerusalemu njerũ, tondũ mĩciĩ itũ nĩ yagĩire na thayũ neki ya nogitĩri nĩ ũndũ wa kũhonoka ingĩ nĩ twaiganĩire, nĩ twetwo toka ona tũkaheo bũthi kũrĩa tũrĩaga wega, onyua ona kwĩhumba nĩkĩ ingĩ twaiganĩire, tũkĩriganĩrwo arata tũrĩ o Jorodani, kũrĩa twĩtĩtwo nĩ Jerusalemu njerũ. Mahinda maya tũrĩmenya inyuothe arata, Saitani nĩehĩtĩte nĩguo atũhĩtithie, tondũ nĩamenyete wega ihinda rĩake rĩ hakuhĩ, okĩaga tuĩrwo ituĩro wathiĩ Jehanamu, tigai kũheneka arata tũrĩ o Jorodani, kũrĩa twĩtĩtwo nĩ Jerusalemu njerũ. Ngai amũrathime. Amen. Thank you. Wega gũthiĩ ũkĩũragia kana we nĩ ũramenya kũrĩa wĩtĩtwo kana nĩ wĩharĩirie gũthiĩ kũu Mwathani aretana. PCA ciĩko na tondũ manyitanĩte nginya church choir, rĩu nĩ twamũhe rwĩmbo rũnyitaine na church choir na members. Ithuothe tumĩte Kasarani Central kanitha-inĩ wa ciĩko, tũkũnyitanĩra rwĩmbo rũmwe ithuothe na nĩgetha tũgoce Ngai. Nĩtũkwaya nĩ mangĩendire rwĩmbo no nĩ ũndũ wa mathaa, rĩu rũmwe twaheo rekei tũgoce Ngai naruo. Nĩ ũgeni nĩndĩ gũkũ thĩ ti gwitũ, gwitũ nĩ kwega gũtihana gũkũ, thĩ nĩ gwa thĩna gwitũ nĩ matu-inĩ, ndĩriragĩria gũkinya kwa baba, wega wa gwitũ ndũrĩ woneka thĩ, no thaka wakuo ndũrĩ wonekana, kano gathugundwo nĩ mũndũ wa thĩ, nokĩo ndĩriragĩria thiĩ ngawone, gũkũ thĩ ndĩ mũramati wa Kristo, ngĩgathĩrĩria mũciĩ wa matu-inĩ, onawe ũngĩenda no gũtuĩke gwaku, ũrabatarania wĩtĩkie Jesũ, wega wa gwitũ ndũrĩ waiguĩka thĩ, no thaka wakuo ndũrĩ wonekana, kano gathugundwo nĩ mũndũ wa thĩ, nokĩo ndĩriragĩria thiĩ ngawone, ndiarigĩrĩirio no niĩ nderutĩire gũthiĩ gũcaria harĩa ingĩiganĩra, ngĩoya ikinya rĩa wĩtĩkio ngĩtua itua, ndakinya igũrũ nokuo ngaiganĩra, wega wa gwitũ
mũtongoria baba ndarĩkia rũgendo tondũ gũkũ thĩ ndũraga na thĩna wega wa gwitũ ndũrĩ waiguĩka thĩ na ũthaka wakuo ndũrĩ wonekana kana ũgathugundwo nĩ mũndũ wa thĩ nokĩo ndĩriragĩria thiĩ ngawone. Tuwapigie makofi. Ati uthaka wako utweriragĩria ndũrĩ waiguĩkana ndũrĩ wonekana ona ndũrĩ wecirio. Ti maũndũ marĩa we wĩciragia, ti maũndũ marĩa we ũrĩ wona. Nĩ wega gwĩthagathagĩra ũhoro ũcio nĩgetha tũgagĩtũngana na Mwathani kũndũ kũu kwega ũguo. Rĩu tũkwamba gũkinyia hau no korwo family nĩ tũkũmahe ihinda rĩa kũgatha Ngai no nĩ tũkwamba gwĩkinyia ũhoro wa wĩini hau nĩgetha tũthomerwo ciugo cia mbuku ya Ngai. Family he arĩa tũkũmũhera rwĩmbo rwanyu. Nĩ tũgũthomerwo ciugo cia mbuku ya Ngai na ũrĩa ũgĩtũthomera nĩ egũtwĩra harĩa iroima. Jesu agocwo. Kanitha wa Mwathani arogocwo. Hallelujah. Nĩ honokete rũcinĩ rwega na Kristo mwana Ngai akanjiguĩra tha akahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo ona ũhonokio wake. Njĩtagwo Kamũtha wa Ndĩritũ na nĩ niĩ ngũmũtongoria ithomo-inĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩa tũkũruta ibuku rĩa Thaburi 23, Thaburi 23 kuma mũhari wa mbere nginya wa gatandatũ. Psalms 23 1-6. Na nĩ tũgũthoma. Jehova niwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩkĩaga. Atũmaga njarahe cieni-inĩ iria inyeki nduru, andeithagia ngurumo ya maĩ o marĩa mena ũhurũko. Nĩ kũriũkia ariũkagia ngoro yakwa, akandongoria na njĩra cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake. Ona ingĩtuĩka ndĩrahungũra mũkuru wa ndumata ya gĩkuũ, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra nĩ gũkorwo twĩ hamwe nawe. Thiere waku na mũthĩgi nĩcio igũtũma makũke. Ũnjarĩire metha harĩa ndĩ, o ũthĩ-inĩ wa thũ ciakwa. Nĩ ũnjitĩrĩirie maguta mũtwe, gĩkombe gĩakwa nakĩo nĩ kĩmbemba-inĩ. Matukũ mothe ma muoyo wakwa, wega na ũtugi itirĩ hingo itarĩ inũmagĩrĩra na niĩ. Na nĩ ngũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Icio nĩ ciugo cia Mwathani. Tuga amen. Amen. Thank you mũhunjia nĩ gwĩtũthomera ciugo cia mbuku ya Ngai na gũthoma wega gĩa kũrathime. Na ihinda rĩrĩ nĩ rĩega mũno twĩthagathagĩre kũigua ũrĩa Mwathani twĩtĩire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ihinda rĩrĩ atũgomanĩtie thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũkwĩharĩrĩria gwĩka ũguo na ũndũ wa kũgatha Ngai na rwĩmbo rwĩ thĩinĩ wa programs icio tũrahũthĩra twandĩkĩtwo 231 nĩ ekũndongoria Mwathani. No wega gũthiĩ ũgĩtabakaraga kana Mwathani nĩwe ũragũtongoria kana ũtongoragio nĩ maũndũ marĩa makũrigicĩirie na maũndũ marĩa hihi ũrona. Tũrũgame. Nĩ ekũndongoria Mwathani na niĩ nĩ ngũkena mũno harĩa hothe ndĩthiaga nĩ Jesũ rĩndongoragia. Nĩ wandongoririe, nĩ ũndongoretie, guoko gwaku kũnyitĩte. Nĩ ngũgĩtwarana nawe
Mwathani agocwo nĩ ũndũ wa arĩa mategũkinyĩte. Njĩtagwo Joseph Gacwe wa Kamau. Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wakwa. Nĩ angenetie nĩ ũndũ wa kũmenyerera na kũndũria na kĩĩrĩgĩrĩro nginya ihinda rĩrĩ tũrĩ. Ndikĩrĩ mũtungatĩri gũkũ pceakambuichurch. Ndikarĩte mũno no rĩu ũgeni no ũragĩthiĩ ũgĩthiraga. Na mĩeri 3 rĩu ĩrathiĩ gũthira. Ũguo rĩu no nengerwo icembe ngarĩme tiguo. Na nĩtũgũkĩenda gũkĩra family gwĩ ciugo tũgĩcokagĩra. No ciugo icio tikuga atĩ nĩ ciugo cingĩmenyerwo. Hĩndĩ ya mathiko nĩtũkĩririkanagia family atĩ nĩ kũrĩ ithatũ twaragia ũhoro wacio tũkĩũmĩrĩria arĩa matigĩtwo. Na ya mbere tugaga nĩ ũhoro wa gwĩtĩkĩra na ĩtagwo accept. Na ũhoro wa gwĩtĩkĩra nĩ kuga gĩkuũ gĩtirĩ itherũ. Na arĩa mategũkinyĩte nĩ tũkugĩte ũhoro wa thimũ. Mũndũ yake tarĩ na vibration akĩgerie gũgĩka atĩa ũkĩhoria yake. Ũhoro wa gũkuĩrwo nĩ ũhoro mũritũ. Na gũtirĩ mũndũ menyaga tiga ũrĩa ũkuĩrĩirwo. Na nĩ twĩyũragia ciũria tondũ ona ũhoro wa gũcakaya nĩ kũrĩ stages tũkĩgeragĩra. Na rĩmwe ona tũgatetia Ngai na tũkoria ciũria. Rĩmwe tũkaga gwĩtĩkia. Na ũhoro ũcio wa kuga accept no tũkĩone tarĩ ũhoro raithi mũno. No nĩ wega gũkiuga atĩ kũrĩ family hĩndĩ ĩrĩa ũhoro wa gwĩtĩkĩra warema. Nĩ kũrĩ ũtugi Ngai aheanaga kũrĩ arĩa metĩkĩtie na makahota gwĩtĩkĩra atĩ ũguo nĩguo kũhanĩte. Tondũ tugaga gũtirĩ hĩndĩ wagaga kũbatara mwendwa waku wa hakuhĩ. Kana nĩ mũciari, kana nĩ brother, kana nĩ sister, kana nĩ spouse. You never stop needing your beloved. No thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai nĩ kũrĩ na hinya umaga ũtugi-inĩ wa Ngai ũhotithagia andũ gwĩtĩkĩra. Ũguo members of the family noguo tũngĩmomereria atĩ ũtugi wĩkuo na nĩ tũretĩkia Ngai nĩ ekũmũtwara rũgendo rũu rũrĩ ruothe. Rwa kerĩ tũgakiuga ti hahũthũ gũikara tũtarĩ na mwarĩ wa ithe witũ JEMIMAH. Tondũ JEMIMAH ararĩ indo nyingĩ kũrĩ andũ tofauti.
ona thĩinĩ wa family mũciari ndakoragwo akĩmini kĩndũ kĩmwe kũrĩ ciana ciake irĩ ciothe. O mũndũ na tũgĩcakaya tũtingĩcakaya maitũ witũ tũrĩ hamwe ithuothe corporately, no. O mũndũ acakayaga mũndũ wiki we mwene, tondũ nĩ aramenya mũndũ ũcio ũkuĩte kĩrĩa aramanicĩte mũtũrĩre-inĩ wake. So ona korwo tũrĩ sons and daughters nĩ tũĩ tũracakaya our mom differently. Na ũrĩa tũkiuga nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ egũtũhe ũtugi ningĩ wa ku-adjust. Kĩrĩa ũngĩ-miss kuma kũrĩ maitũ Jemima no kĩage kuma kũndũ kũngĩ. No Ngai no akũhe hinya wa gũtũra ũtegũkĩamũkĩra kuma kũrĩ we, now that Jemima is not there anymore. No nĩ kuga atĩrĩrĩ, onaguo ũtugi wa gũikara tũtarĩ na Jemima, Ngai nĩ ekũmũhe. Mathani arogocwo. Because God can fill those gaps. Ngai no ahote kũihũria mathenya macio. Akorwo nĩ motaro, Ngai nĩ ekũrehe alternative. Akorwo nĩ gũikarania na kũ-unite family, Ngai nĩ ekũtũma kwarahũke o ũhoro ũcio wa kũnyitithania family na njĩra ĩngĩ. Na ya gatatũ tugaga advance, kana nĩ kuga atĩrĩ mũtũrĩre no ũgũthiĩ na mbere. Ti tondũ Jemima ndararĩ na bata, ti tondũ rĩu tũtiramũbatara, aca, no nĩ tondũ Ngai nĩ anyitaga arĩa mamwĩhokete guoko na agatwarana hamwe nao. Family ĩno mahoya maitũ nĩ atĩ ndĩkae gũkwama gĩkuũ-inĩ kĩa Jemima, ndĩkae maũndũ mayo matigakwame, ona ma biacara matigakwame, ona morĩmi na ũrĩithia matigakwame, ona motungata, tondũ no tũkiugagĩra ũhoro wa legacy ya ũtungata wa mũndũ, matikae kũrũgamĩra kaburi-inĩ ka Jemima. Family Ngai nĩ ekũmũhe ũtugi wa gũtwarithia maũndũ marĩa mũrarĩ namo mĩbango-inĩ, tondũ ona kuoneka ta gũtangĩhoteka atarĩ ho, nĩ tũrĩ na Ngai ũheanaga ũtugi ona wa gũthiĩ na mbere ona gatagatĩ ka nduma nene. Nĩ tũhoe. Jehova mwega, mũigua tha na mũtugi, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo, nĩ wega nĩ gũtũma tũcemanie nĩgetha Mwathani tũigue kiugo gĩaku. Ngai, aria na ithuĩ ona ũkĩhoragĩria ngoro citũ, tungatĩra mĩtũrĩre itũ Mwathani, ithuĩ tũtigĩtwo twĩ muoyo, nĩgetha Mwathani tũkũgocithie na mĩikarĩre itũ na mĩkĩre itũ ya maũndũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarario, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Nĩ twathoma thaburi yũĩkaine mũno, thaburi very popular ya Psalm 23, amwe twakĩmĩmenyire twĩ church school, na amwe ona nĩ twanamiuga boitĩrĩ gwĩtagwo kũrecite. Na kwĩ rũgano rũheanagwo rwa andũ erĩ marecitire Psalm 23, mwanake mũnini wa mĩaka ta 15 na mũthuri mũkũrũ wa mĩaka ta 70, na makĩrecite Psalm 23. Mwanake nĩ amiugire wega mũno na ihenya na hatirĩ handũ ahĩtirie, agĩkiuga the Lord is my shepherd, I shall not lack. Agĩgĩthiĩ ũguo nginya akĩrĩkia, surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Na akĩrĩkia kĩhũrĩrwo rũhĩ. Mũthuri nake agĩũka akiuga thaburi ĩyo 23, no ũrĩa amiugire ta mũndũ ũtwaranĩte nayo mũtũrĩre-inĩ wake, with all the emotion, na akĩaria ũhoro ũcio akawaria toro ima thĩinĩ wake,
hari muthuri uyu mukuru, it was not just about reciting. Na arikia ona andu ni kurira mariraga maithori, ugikiurio tofauti yuma ki ati mwana uria ukugaga ria mbere ni ekire wega na recite, no uria ugire ria keri ekwaragia uhoro ria wa muturire wake we mwene. Na kiugo kia Ngai to Thaburi 23 ni tutige gukimenyera na tutige kuga ni tuwe Biblia kuma Genesis nginya Revelation, no ni kwiyuria atiriri kiugo kia Ngai ri na riko kimwe giki yakorwo kihutĩtie mũtũrĩre waku ati ona ũkĩaria ũhoro wa kiugo kia Ngai, Ngai nake agakorwo na hinya wa gũkĩmagnify nigetha gũgakĩmenyeka atĩ ti therũ mũndũ ũcio araria ũhoro wa kiugo kia Ngai. Rĩu thaburi ĩno background nini nĩ kuga nĩ kũrĩ na mũndũ ũrĩa wamĩandĩkire, na andĩki aingĩ kana athomi aingĩ nĩ moigaga nĩ Daudi wamĩandĩkire. It is in agreement, David was the author. Na twagĩcoka tugacaria mũtũrĩre wa mũndũ gwĩtwo David. Who is David, or who was David? Mũtũrĩre-inĩ wa Daudi arĩ mũrĩithi we mwene wa ng'ondu. Mũrĩithi wa ng'ondu cia ithe Jesse. Kwĩ version nyingĩ mũno ciaragia ũhoro wa mũtũrĩre wa David na kĩrĩa gĩatũmire akarĩithia tondũ arĩ kana karĩa karĩ na kũu mũthia-inĩ, na anake arĩa angĩ gũgatuĩka nĩ matigagwo, arĩa anene magatigwo mũciĩ, nowe agathiĩ kũrĩithia. Na kũrĩ argument ikĩrehagwo kana nĩ arĩ mwana wa Jesse kana ndarĩ mwana wa Jesse, no ũguo tiguo ngwenda twĩcirie ũmũthĩ, no nĩ kũrania atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩaria igũrũ rĩa profession yake nĩ wega mũno tũkamũthikĩrĩria mũno makĩria. Tũngĩenda ũhoro wa ũtumi wa iratũ, tũngĩthiĩ kũrĩ bundi wa iratũ, no tũmũhe gũtũ gwitũ tũmũthikĩrĩrie wega mũno. Tũngĩenda ũhoro wa ũrĩmi, tũgũthiĩ kwĩ mũkulima atũhe ũhoro wa ũrĩmi tũgathikĩrĩria mũno. David akĩaria ũhoro wa shepherd, mũrĩithi na ng'ondu, twagĩrĩire gũkorwo twĩ very keen, because kuma arĩ mũnini wĩra ũrĩa arutaga mũno warĩ wa gũtuĩka mũrĩithi wa ng'ondu. Na mũrĩithi wa ng'ondu rĩ nĩoĩ faida ya mũrĩithi kũrĩ ng'ondu. Nĩoĩ faida ya mũrĩithi kũrĩ ng'ondu tondũ arĩ mũrĩithi wa ng'ondu. Na ũmũthĩ akĩandĩka Thaburi 23 ndararia ũhoro wa we mũrĩithi, no nĩ ararehe mbica ya kũrĩithia, akĩyeheria harĩ mũrĩithi, akoiga rĩu ti niĩ mũrĩithi, no Ngai nĩwe mũrĩithi, Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa. Ũguo akoiga we nĩ ng'ondu ya rũũru rwa Jehova. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, faida ya mũrĩithi kũrĩ ng'ondu, rĩu we oka mwena wa ng'ondu nigetha amũkĩre faida ya mũrĩithi, o ta ũrĩa we atũrĩte arĩithĩtie ng'ondu akamenya faida ya mũrĩithi kũrĩ ng'ondu. Mwathani arogocwo. Hau twĩ hamwe? Nĩ tũraiguana? Hallelujah. Ngwenda kwaria ũhoro wa maũndũ matatũ tu megiĩ mũrĩithi na faida ciake kũrĩ ng'ondu, nigetha tũkĩrathimwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Kĩndũ kĩa mbere kĩa mũrĩithi nĩ kĩndũ gĩtagwo ũtongoria kana gũtongoria, leadership. Arĩithi a Israel matioimaga ng'ondu thutha ũrĩa ithuĩ tumaga ng'ondu thutha na rũthanju. Arĩithi a Israel ona ũmũthĩ arĩa mathiĩte Israel
mũrĩithi wa ng'ondu athiaga mbere wa ng'ondu agacitongoria kũrĩa cigũthiĩ kwĩna maĩ mena ũhurũko, kũrĩa gũtarĩ na ũgwati, kũrĩa kwĩna nyeki nduru, tondũ cikũmũrũmĩrĩra o kũrĩa arĩcitwara. That is one characteristic ya mũrĩithi wa Israel, tofauti na ithuĩ. Mũrĩithi ũyũ wa Israel nĩguo kĩrĩkanĩro kiuga thĩinĩ wa Johana, ng'ondu nĩ ciũĩ mũgambo wake wa mũrĩithi, tondũ ona cicemanĩtie ũũ tũcemanĩtie ta andũ ng'ondu icemanĩtie ũũ, no nga ndakĩmwĩta ng'ondu, no githĩ mũtikĩrĩ o ng'ondu cia Mwathani. Mwathani arogocwo. No ũkĩarĩithi haha mũkorwo mwĩ ng'ondu cia andũ ta ana kana atano tofauti, na mangĩũka haha ng'ondu yaigua mũgambo wa mũrĩithi oimĩre mũrango ũyũ, cigũthathaũka kuma gatagatĩ ka ici ciothe, oroko nĩ maĩ ikũnyuaga kana nĩ kũrĩa ikũrĩaga, mũgambo wa mũrĩithi tu oimĩra haha, na ũrĩa ũngĩ nake agambe harĩa, na ũrĩa ũngĩ harĩa. I tell you for sure, ng'ondu icio nĩ ũndũ wa kũmenyera mũrĩithi, gũtirĩ kũhĩtia mũrĩithi wayo nĩ ũrĩkũ. Mwathani arogocwo. That is leadership. Koiga atĩrĩrĩ, Daudi rĩ nĩekagwo na ng'ondu, na rĩu aroiga Jehova nĩwe mũrĩithi. Tũngĩoya Jehova arĩ mũtongoria witũ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, in our Christian walk tũtikanetĩkĩre gwĩtongoria ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ, tondũ rũrũ nĩ rũgendo rũrabatara mũrĩithi mũtongoria. Hallelujah. Nĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro citũ kanitha-inĩ, nĩ thĩinĩ wa kĩhiko mũciĩ, ngwatanĩro citũ matũũra-inĩ, siasa. Where do we get our leadership from? He andũ ndĩrahunjagia ngauga, ũngĩthikĩrĩria andũ arĩa maragia kũrĩa FM stations rũcinĩ mũno, na atumia nĩo mehetwo kĩheo mũno gĩa kũhũra thimũ makiugaga ũrĩa kwao athuri ao mahana, nĩo athikagĩrĩria ngoria Ngai, ũcio nĩ mũtumia wa mũndũ ũheanire ũhoro ũguo egũcoka ainũke kũ? No nĩ gũtarwo aratarwo, amwe nĩ amaina kageni na arĩa angĩ makĩmera rĩu thiĩ wĩke ũĩ no ũĩ. Nĩkĩ araheo guidance and leadership on family? But it's good to ask, is that where to go? Kũu nĩ kwagĩrĩire gũthiĩ? Ũguo ndarĩ na Jehova tarĩ mũrĩithi wake mũtongoria on the aspect ya marriage. Brothers and sisters, hĩndĩ ĩrĩa twatua nĩ gwĩtongoria mũtũrĩre ũyũ, we will go wrong. We will go wrong. Na nĩ twanetongoria na twanahĩtia. Kũrĩ mũrutani ũmwe wĩtagwo Ravi Zacharias nĩerĩga gũkua. Ndamwendete mũno akĩrutana tondũ harĩ kaũndũ arutanaga kegiĩ ethics in society, kana mĩtugo thĩinĩ wa mĩtũrĩre ĩrĩa tũtũraga. Na akoiga atĩrĩrĩ, ethics nĩ kũrĩ aina ithatũ cia ethics mĩtugo. Akoiga nĩ kũrĩ mũtugo ũmwe wĩtagwo personal ethics. Personal ethics nĩ mĩtugo ya mũndũ arĩ wiki we mwene. Personal. Na kaheana na mũhano wa Mary, akoiga atĩrĩrĩ, in personal ethics, Mary ĩrenda gũthiĩ maĩ-inĩ, ĩyũragia kĩũria kĩmwe gĩa personal ethics. Ĩkeyũria atĩrĩrĩ, how do I keep from sinking? Ũguo nĩ kuga atĩrĩ, nĩkĩ gĩkũndeithia Mary yakwa ndikae gũtoberera? Nĩ Mary ĩreyũria. That's a question on you as a person.
tondu andu nimendete gutongoria aria angi no matiendaga gwitongoria o ene. Ati Meri ecokeria akiuria ekauga atiriri, ithinge ni guthinga marima maria mangitonyia mai thiini wa meri, tondu mai mangitonya meri-ini niguo meri igwika atia. So in personal ethics, you look at yourself, ukarora marima maria mangitonya ki mai matume meri yaku. And this is at a personal level. Personal level. Tondu we are very quick gutuika andu aguthie gutongoria aria angi naku, no tukariganirwo ni marima maria maratuma meri itu ende gwika atia. We become careless about ourselves. Na tugeciria atiriri, ona kiugo kia Ngai ri ni kia andu aria angi no ti giakwa. Uhoro wa gwitongoria at a personal level we mwene ni ukuvatara guteithio ni Ngai, tondu ithuothe at a personal level ni turi mathina. Tori ucio rigainie nake we ni uri thina tondu nduroneka ta wina thina no omwe. Gutiri mundu utari mathina make personal, ni guikara utari waikara nake. Tayo ni itanoka na guku githunguri, itanoka githunguri getha njuke guku gwi kundu ndaikaraga na kuria gwitagwo Gitari, na Gitari ndaikaraga ndi wiki thiini wa nyumba ya mutungatiri. Na tondu ni ndendete cabaci muno, tondu cabaci ni mukio itiari nyoneki tene, ndiariria andu atene. This is for legends. Cabaci ungionire cabaci ni Dithemba, uguo yari vata muno, tigo mwagiire cabaci gitio nama. Yende acakaya muno idone cabaci hau nja thi cabaci kundu kwina andu na ihe for that matter. Riu ni ndi nyumba gwakwa Gitari ri cabaci one ngigwa thi kuma metha-ini ni ndamioyaga, no ndingimioya twi gatagati ka andu ki. Iyo roiga ati about my own personal ni kwetu undu ni ingihitha. Okay, nditwikage ndi wiki andu matekumenya, na ni tuingi muno thiko ici turekwo ati mundu uyu wonaga na gukunja agituinithia agitutongoria agituhunjiria muturire wake at a personal level kwi marima matari mathinge. Na Ngai ni ekwenda tuteithie nigetha tushughulikire tundu tu. Number 2 akoiga ati ni kuri kindu gitagwo social ethics. Social ethics ni uhoro wa muikaranirie. Haha muno naho ni tugwite muno mutungatiri, tukagwa muno tondu riu tuturite muturira witagwo wa me, myself and I. Ate it is either my way or the highway. Either my way or the highway. Muturire oyo ri there is no space kwa mundu ungi tiga we, full of ourselves. Uria roiga gutangithi uguo no gukuire mundu, tondu you have no art for celebrating others, accommodating others, embracing others. Kiuria kiria Meri uragia hari social ethics uragia atiriri, how do I keep from bumping into other ships? Uguo ni kuga atia gwigiriria atia ndigathie ngiringaga meri iria ingi. Niki meri to yaku iria-ini. Urira Jesu rui
merito yaku ĩkĩ iria-inĩ no rĩu wendaga ũkarĩ twĩkũnje ithuĩ tũingĩre rungu tondũ yaku noyo meri cindwe kwa jina la Yesu. Even if you don't respect me, respect my sacredness. It is God given. Hallelujah. I am a son of God most high. Na ona gũtuĩka ndihana tawe, I am unique and special. No akwĩrire iria nĩ rĩaku we wiki. Let's create space for others. Tathiĩ barabara. Barabara ũrũmagĩrĩra mũndũ agathiĩ akarũgamia ngari bara. Wamũhũrĩra honi agakwĩra ruka. Tondũ bara nĩ yake we wiki. Mũndũ ndarĩ na space ya andũ arĩa angĩ. Bara ĩkĩrĩ yake wiki. Kũrĩ bũrũri wĩtagwo Singapore ndirikanaga about 10 years ago ndiũĩ kana nĩ gwacenjirie. Singapore nĩ mabanire ũhoro wa chewing gum ĩno tũrĩaga Big G. Tondũ andũ arĩa mathiaga na mũgithi na mĩgithi ĩyo yao yarĩ na electric doors, atĩ mũndũ ũrĩa ndũrabatara conductor no batoni wakinya station yaku batoni ĩkahinywo mĩrango ĩgeka atĩa. Rĩu andũ marĩaga gamu magastick gũkũ mĩrango yũkaga gwĩka atĩa. Ĩgĩthiĩ kũhinywo batoni andũ moime-rĩ mĩrango nĩ nyitanire. Ona gũkũ kanitha ndũĩ no tũkoraga gũkũ metha-inĩ ũgakora Big G mũndũ arĩire ekĩra rungu. That in itself ĩgĩtũma Singapore maban chewing gum. Even its production onako nĩ wĩra gũkwaga. Because andũ nĩ manyihĩirwo nĩ kĩndũ gĩa tũgũikarania atĩa na mĩtugo mĩega na andũ arĩa angĩ na tũmahe gĩtĩo. We towe mũndũ aca ona acio angĩ. Nao Jesu akĩrutana akiuga atĩrĩ love your neighbor as yourself. Social ethics ĩroiga atĩ how do I keep from bumping into other ships. Rĩu tũngĩũria atĩrĩrĩ andũ arĩa mathiaga marangĩte arĩa angĩ igũrũ-rĩ, arĩa magagĩra arĩa angĩ gĩtĩo-rĩ, arĩa mathiaga magĩciragia no hawataki kuiona meli yetu baharini. In social ethics twĩna ũtongoria wa kiugo kĩa Ngai ĩgũtwĩra atĩrĩrĩ there is room and space for all of us. Ya gatatũ na nĩyo foundation ya leadership ĩtagwo normative from the word norms, mĩtugo. Normative ethics nĩ kuga atĩrĩrĩ meri nayo ĩkeyũria atĩrĩrĩ why am I in the waters in the first place? Why am I venturing into the waters? Ndĩraingĩra maĩ-inĩ gwĩka atĩa? Tondũ nĩ kũrĩ meri ya mĩrigo, kũrĩ meri ya gũkua andũ, kũrĩ meri ya Al-Shabaab, kũrĩ meri ya o meri yũragia atĩrĩrĩ ndathiĩ gwĩka atĩa maĩ-inĩ. Ĩno nĩ yaragia ũhoro wa purpose ya mũtũrĩre. Ũguo-rĩ tũkĩaria ũhoro wa Jesu nĩ mũrĩithi mũtongoria-rĩ, tũrenda Jesu kũmũnengera mũtũrĩre witũ atongorie our personal lives, atongorie our social lives nĩ ũndũ wa gũtũhe foundation na nĩyo normative ethics ya kiugo kĩa Ngai tondũ nĩ kĩo theri wa gũtũmũrĩkĩra njĩra citũ. Mwathani arogocwo. Ũrĩa ũngĩtongorio nĩ Mwathani Jesu maũndũ-inĩ macio personal, social, ũtungata-inĩ nĩ ekũenjoy ũtungata. Mũciĩ nĩ ũkũenjoy. Ona thĩinĩ wa siasa ta rĩu ithuĩ tondũ Kenyans, one thing the politicians have succeeded in thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ gũ-politicize the whole nation. I give credit to the politicians. Yes. Tondũ ithuĩ-rĩ, ta rĩu twagayanirio you are either Azimio or
Kenya Kwanza? No wakwirire no nginya. Na tukoragwo twi so divided because the politicians have succeeded. No tutongoragio ni kindu gitagwo bias. Gutire kindu tungirora objectively as an issue tuge atiriri, let's deal with the issue. Ni twambe tutige uhoro wa gutuika biased kana subjective. No riu ithui tuthiaga na ruhuho tondu tutire na foundation njega ya uhoro wa ma. No ne kuri leadership yugaga atiriri, a Christian politician can still speak about peace. No arie uhoro wa wendani ate kurora murengo tondu uhoro wa ma nduri hindi ucenjagia kana ciama ni igiri kana ni ithatu kana ni ithano. But where are these Christians that can arise today matongoretio ni kiugo kia Ngai na wage gutuika suspected ni ari angi? Why? Because we have become so biased. Ewana gutire mundu ungimenya wathie Kenya Kwanza kwina andu marari uhoro wa Ngai emwena ucio. Wathie Azimio Ngai emwena ucio, ona aria matoe Ngai mariga iri kwerie mwena uriku kana akiri miena yothe kana Ngai aroiga atia. We need leadership and guidance from the word of God. Humanity na the fear of God na nigetha kindu gia keri kia muriithi ngithie na ihenya ni ati ni kindu gitagwo protection, ugitiri. Ati muriithi oimaraga na thiari, the rod, thy rod and thy staff they comfort me. Rod ti ya kuhura ng'ondu, thiari ni ya kuhura thu cia ng'ondu. Are we together? Na ni muriithi uroimagara na thiari, ogwo atanoimagaria ng'ondu ambire oya thiari niki ni ara anticipate na akamenya ng'ondu ni iri thu na thu no iri arahuka. Na nĩ wĩra wakwa ta mũrĩithi na hau tũnyite wega. Hallelujah. Ndũkiuge wega nĩ wĩra wa mũrĩithi, ndũkiuge toretĩkia nĩ wĩra wa mũrĩithi kũrũa na thũ cia ng'ondu. Hallelujah. Mũrĩithi atanoima mũciĩ nĩ amenyire atĩrĩrĩ, ũngĩkĩgĩa na Ngai rĩ arĩ mũrĩithi rĩ oimagare na thiarĩ. Kire ucio murigainie tiga wana wa mbaara, tiga wana wa mbaara. Mbaara ina mwene. Hallelujah. Kuri andu amwe meciragia ni so anointed na mbaara, mbaara ti yaku. Hallelujah. Andu a PCM makagia muhuragira ruhiha. Our enemies abound. Economic, social, political enemies. No ni wega kuga atiri mbaara ri cikoragwo cie beyond the human realm. Beyond the human realm ni kuga atiriri, we no uruire na thu iria uwi kana iria wiciragia. No thu ti limited kuri iria we uwi na iria wiciragia. Thu ri thiini wa thi cia kiroho ri thu ciaku nĩ nyingĩ gũkĩra ũrĩa wĩciragia we. Thu iria ikũbangagĩra nĩ ũĩ kana nĩ ũrĩ wathiĩrwo ũgo? Nĩ ũĩ? Nĩ ũĩ andũ arĩa othe matindaga makĩaria maũndũ negative igũrũ rĩa mũtũrĩre waku? Nĩ ũĩ? Nĩ ũĩ arĩa maraire magĩthiũrũrũka nyũmba gwaku makĩrogaga? Na kuria Western ni kuri mathiururuka na mathiururuka menjaga mehakite maguta agoka karingithia kiria murango-ini waku ding. Nigetha wone uru thu citu ri citiri o guku tuonaga na maitho
na nikio kuvataraga mundu kuneanaga mbara ciake kwi mwathani tondu Jehova niwe umoi thu ciaku ona maria irathugunda ona riu Jehova nioi ati uri ororaga Jerusalem ndacungaga na ndahitagwo ni toro uguo riria ukomete thu iria ikurigiceirie mwathani ni akoragwo aciui na ni aruaga nacio. Hallelujah. Murithio imagaraga na thiare kama thiare ya mwathani we uthondekete ni uriruaga na nieri nie gutikuonana thiare ya mwathani. Hallelujah. Thiare ya mwathani riu ni mwagirire muraura rui no atiriri ni uhoro wa ma tumenye atiriri twina mbara tucietaga carnal fights and battles. Imwe ni cia dini, ingĩ nĩ cia culture, ingĩ nĩ cia gĩkabira, ingĩ nĩ cia gender. Arume na atumia mbara. Surrender your battles to God. If you think you can fight, leave God out of your life. But if you think that you cannot, let God fight. Hallelujah. Reke Ngai akuruirire ki wako wina hinya muno ri na wina experience ene uyu nona mundu nginya akiario kamenya he uyu ri bara na cirua oko wina experience na we murui muno ri thie na mbere kurwa no tigana na mwathani no akorwo ni uyu ati umenyo waku ni uri muhaka rekereria Ngai bara utire bara ari ahoto mwathani arogocwo. Number 3. Ona itanathie number 3 ni wega kuga atiri. Bare mwe ta twari guku kanitha Sunday. Twina district service na turahunjeirio wega muno horo wa kindu gitagwo kurekanira, forgiveness. Turero atiriri. Mundu uri utarekanagira ri. Tondu riu niwe urenda kurua na kwaga kwirekera. Kwega kurekanira. Ni ndikurekanira ni bara ndirarua ndikimurekera wewe ngombo. You are a slave to your bitterness and your vengeance. Wewe ngombo ya ruo rwa ngoro no gutura na ruo no mundu uria urekagiriria kwi mwathani na njira ya kurekera ucio ni asetagwo free. Bwana asifiwe sana. Eni uri wacemania na andu bita nginya wamurora githithi kiandikitwo bita ndukae kugeria kumwariria tondu aratheruka uru. Fighting your own battles. Atiri kwi mundu utangirekera ni undu wa gutara maita maria na twiragwo 70 times 7 na ni kuga atiriri incompleteness and you have that forgiveness as a lifestyle, as an attitude. Ona mundu atana gwika uria gugwikari murekere tondu no mundu marekere mwathani na matio uria mareka mwathani arogocwo. Hindi yori ni bara waneana kuriu kwi Jehova tiga wari mwena wako kindu we mukinogo ni ukoragwo ruirirwo na uturaga ruaga we na uturagia bara ugacoke kuina rwimbo ru akondu raneana bara ciaku uruagirirwo nu ni Ngai. Number 3 and the final one is the shepherd's staff. This talks about restoration. Restoration. Tondu shepherd's staff ni mukwanju uria murithi aumagira naguo muraihu muno wikunjite haria. Na ugaga atiriri ng'ondu cigithie kurithio ni ciathia kurithio ngurunga-ini rimwe kundu kwina ihinga ciena hia ikanyitwo kuiga kwa makuu na kumwe ihururuka-ini ng'ondu igaikuruka ikagaragara ikoineka maguru
ikaremwo nĩ gũthiĩ. Bottom line, tukoiga the sheep have been rendered immobile. Immobile nĩ kuga citingĩhota gwĩkua. They cannot carry themselves anymore. Na rĩu ng'ondu icio rĩ, cirĩ thĩinĩ wa ũgwati ũcio wa kũremwo gũkinya mũciĩ. The shepherd staff comes in handy. Agatambũrũkia mũthĩgi, akanyita ng'ondu guoko, kanyita ng'ondu hĩa, kanyita ng'ondu kũgũrũ. Wherever he catches and holds the sheep, akagucia very gently, very gentle, nginya akamĩkinyia harĩa arĩ, akamĩigĩrĩra ciande. Tondũ ng'ondu ya mũrĩithi mwega no nginya ĩrĩkinya mũciĩ. Andũ aitũ, maũndũ marĩa matũguraragia ngoro nĩ maingĩ mũno. Nginya tũkaigua tũtikũhota gwĩka atĩa, gũkinya mũciĩ. Na no ũkorwo wĩ haha ũgurarĩte, no karemwo nĩ gũthiĩ tondũ wĩna ruo rũingĩ, nĩ ũndũ wa gũtiganĩrio, nĩ ũndũ wa kwarĩrĩrwo, nĩ ũndũ wa betrayal. And in this journey as a sheep, nĩ ũrona atĩrĩrĩ, ona mũrĩithi nĩ agũtiganĩirie. No tũrenda kwĩrwo mũrĩithi ũrĩa tũkoragwo twĩ nake nĩ mũrĩithi mwega, ti mũrĩithi wa mũcara, na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩgurara atekũmenya. Akiumagara, akiuma nyũmba, nĩ akoragwo umagarĩte na mũthĩgi. Hallelujah. Mũrĩithi ũyũ mwega nĩ amenyaga atĩrĩrĩ, ihinda rĩa kũgurara no rĩgakinya. Ihinda rĩa kũremwo nĩ gwĩkua no rĩgakinya. Ihinda rĩa mbaara kũneneha, ihinda rĩa kĩeha, ihinda rĩa gũkuĩrwo, ihinda ũraigua atĩrĩrĩ, God, why me? That time will come. But the shepherd staff comes in handy. Tondũ mũrĩithi nĩ mũrĩithi mwega, ũtangĩgũtiganĩria hĩndĩ ĩrĩa mũthuri agũtiga, mũrũ wa nyũkwa agũtiga, arĩa angĩ othe magũtiga na arata magũtiga. Nĩ kũrĩ mũrata mũrĩithi mwega ũtangĩgũtiga mathĩna-inĩ marĩa mothe ũngĩkorwo ũcemanĩtie namo. Kwĩ rũgano tũthomaga rwa mũndũ warotire atĩ awokaga along the beach. Akiwalk along the beach, mawokaga na Jesu, makonaga two sets cia makinya harĩa beach, magĩtwarana na Jesu. Agagĩkenaga mũno, maũndũ memega, makinya arona ma andũ erĩ, magagĩthiĩ andũ erĩ. No rĩrĩa maũndũ maritũha, onaga makinya ma mũndũ kĩ ũmwe. Akĩra Mwathani, no Mwathani we nĩ wahenirie, oigire ndũkandiga, ndũkanyihanyihĩra. No rĩrĩa mbaara yaneneha, nyonaga o makinya makwa kũrĩa beach-inĩ. Nĩkĩ gĩatũmire ũndige Mwathani? Mwathani akĩmwĩra, nĩ ndakwĩrire ndigagũtigana, ndigakũnyihanyihĩra, ngwenda gũkũmenyithia for your information. FYI, for your. Hĩndĩ ĩyo wona makinya ma mũndũ ũmwe ti maku, makoragwo makwa, we ũkoragwo wĩ ciande. Hallelujah. Tondũ nĩngoragwo menyete ndũngĩhota gwĩka atĩa, ndũkae gwĩciria nĩ maku. What a friend we have in Jesus. A perfect leader, present protector, and a sure restorer. He restores our souls. Ona hĩndĩ ĩrĩa tũcucĩkĩte, nĩ ariũkagia ngoro citũ hĩndĩ ĩrĩa ciacucĩka. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa
ngukiwa kitu, unlaza kwenye majani mabichi, unongoza kwa maji matulivu, unihuisha nafsi yangu, unongoza kwa njia za haki, nipitapo bondeni mwa mauti, sitaogopa hakika, hakika wema nazo fadhili zitafuata mimi, nitaka nyumbani mwako siku zote za maisha yangu. Gongo lako na fimbo yako vinafariji mimi, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Hakika, hakika wema nazo zitafuata mimi, nitaka nyumbani mwako siku zote za maisha yangu. Hakika, Father, we give you praise. Thank you that you always go together with us. We worship you, O Lord. Nitaka nyumbani mwako siku zote. Hakika wema na fadhili zitaandamana nasi siku zote za maisha yetu. Wewe ni mchungaji mwema, wewe ni mchungaji kiongozi. Tunakushukuru kwa sababu neno lako ni taa ya miguu yetu na nuru ya njia zetu. Endelea kuangazia maisha yetu na kutufunza katika unyenyekevu jinsi ya kuongozwa na wewe. Hatuwezi kujiongoza na tukafanikiwa. Ongoza maisha yetu, ongoza jamii zetu, ongoza huduma zetu, twakuomba. Ongoza taifa hili, Jehova Mungu ishie milele. Ongoza maisha yetu kwa ujumla. Bwana wa majeshi, vita vyetu ni vingi, maadui ni wengi. Wengine tumepigana nao, tumejiaibisha, wengine tumekuaibisha. Bwana, tunataka kukukabidhi vita vyetu, tupiganie, twakuomba. Hatuwezi, maadui zetu twawakabidhi kwako, vita ni vyako. Tushughulikie Baba usiku na mchana, tupiganie vita vyetu. Asante Bwana, unatupa tumaini wakati ambapo tumekata tamaa, tumesongwa na mawazo, tumezingirwa na mambo mazito, na Mungu Baba tunashindwa kama tutaweza kuendelea. Tuomba Bwana uhuishe nafsi zetu, rejesha nguvu zetu, rejesha imani Bwana, turejeshe katika huduma ambazo umetuitia. Bwana wa majeshi, jitukuze unaponena maisha yetu, mchungaji mwema, na utubariki hata wakati wa mauti. Mungu Baba, unasema tujapopita katika bonde la uvuli wa mauti hatutaogopa mabaya, sababu wewe u pamoja nasi. Kuwa pamoja nasi, twakuomba kwa Kristo Yesu Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Bwana wabariki. Sasa tutawaalika wale wa familia waweze kufanya presentation yao ya wimbo, alafu kisha tuwaombe. Family members, ni ihinda rĩanyu rĩu mũke mũine, na mwarĩkia kũina nĩtũgũcoka tũhoere family. Mbereria mwathani haleluya ne aurairo mothe kuma ifuku-inĩ rĩa Ngai haleluya atũrore Jesũ ona sothereria ũhona mũratalora Jesũ wĩmandĩko-inĩ haleluya atũrore Jesũ ona ndũmĩrĩria wendo haleluya ambata imĩte igũrũ ingayũra gũthaitha haleluya atũrore Jesũ ona sothereria ũhona mũratalora Jesũ wĩmandĩko-inĩ haleluya atũrore Jesũ ona nĩũgĩũkĩũratũrwo haleluya moyo wathani na tana icũthĩrĩria Jesũ haleluya nĩũgĩũka kũhonokia sothereria ũhona mũratalora Jesũ ũhoro wĩmandĩko-inĩ haleluya atũrore Jesũ ona taibarendera-inĩ rĩra haleluya kũrĩ Jesũ arakuhonokia gĩtĩkia rĩtwa rĩake haleluya ngĩmwĩhoka akĩhonokia sothereria ũhona Nĩ kahinda kega ga kũrũgama na family ĩno. Elders tutawazunguka na wasi angĩ tondũ tũkire noko ti ithuothe tũkĩnyita microphone, kiugo kĩrĩa ũngiuga nĩ gĩgũkinyia mũgambo kwa Ngai nayo family ĩno ĩgĩe na hinya. Kanitha tũrũgame. Nĩmagegagia mũno njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ ũnjĩkago magegania na ndũndĩagio nakĩ nderirĩria gũgũtũkia ananena wĩngai ma ida mothe ũguo nĩ
Rekei tuhoe. Nĩ twambararia rĩtwa rĩaku Ngai Ithe witũ na twagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. Ngai mwega na mũtugi ũtũririkanagia kaingĩ ma atĩ wega waku na wendani waku harĩ ithuĩ nĩ wa hĩndĩ ciothe. Na gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe Ngai Ithe witũ kĩngĩũka gĩtũtigithanie nacio mũthamaki mwega. Ona ti kwehererwo nĩ amwe arĩa twendete mũno. Mũthamaki mwega gũtirĩ ũndũ orona ũmwe mwathani ũngĩtũtigithania na wendani waku. Nĩ twakũgoca na twagũtĩĩa. Ningĩ tũgagũkenera mũno Ithe witũ nĩ tondũ wa kuonia famĩlĩ ĩno wendo mũnene. Ũkamahe maitũ mwathani Ngai Ithe witũ kwa mahinda macio maingĩ na mĩaka mĩingĩ ngĩtarĩka na kwendeka. Na mũthamaki mwega tũgakena nĩ tondũ ndanatũra mũtũrĩre ũiyũrĩtwo nĩ mĩnyamaro. Ndanatũra mũtũrĩre wa ruo rũingĩ. No mũthamaki mwega nĩ ũramwendete mũno nĩkĩo ũramũheaga gĩkeno gĩa gũkũgoca ona arĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai. Thengiũ mwathani nĩ tondũ nĩ wĩkĩte wega. Tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa waria na ithuĩ. Kiugo kĩrĩa warĩria famĩlĩ ĩno nakĩo. Na nĩgetha mamenye wĩ Ngai mũrĩithi wao. Ngai ũrĩa ũrĩ matongoragia nginyĩro-inĩ ciao mwathani. Atĩ ona ihinda-inĩ rĩrĩ matagũkorwo na maitũ wa kũmera magere haha, meke ũũ, maikare ũũ. Ngai Ithe witũ we nĩwe ũrĩaragia na ngoro ciao tondũ wĩ mũrĩithi mwega. Ũrĩa ũtathiaga thutha wa ng'ondu athiaga mbere ya ng'ondu. Na nĩgetha ũmerekeria mwathani Ngai Ithe witũ harĩa we ũĩ. Tondũ nĩho wabangĩte kuuma kĩambĩrĩria. Nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa. Tũgagũkenera mũno nĩ tondũ kiugo gĩaku no gĩatũririkania atĩ ũkĩrĩithia ng'ondu ciaku na twĩ ciana ciaku mwathani. Famĩlĩ ĩno nĩ ciana ciaku Ngai. Ũkĩmarĩithia ũmarĩithagia wĩna thiarĩ. Na nĩgetha ũkamagitagĩra kuma kũrĩ thũ. Ndũkuĩte thiarĩ nĩ tondũ wao mwathani mwega. Ngai Ithe witũ wĩ Ngai wĩ tha nyingĩ na nĩkĩo ndũngĩrekereria thiarĩ kũrĩ ng'ondu ciaku. No ũrekagĩrĩria thiarĩ kũrĩ thũ. Marũagĩrĩre mwathani Ngai Ithe witũ mbaara ciao. Na nĩgetha ũkamagitagĩra kuma kũrĩ maũru. Na ũkamacokanĩrĩria na wendani waku Ngai. Baba nĩ twahoya atĩ gũtirĩ itharaita rĩa mbaara rĩgathugundwo igũrũ rĩgiĩ famĩlĩ ĩno rĩkagacĩra wĩra-inĩ. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ marũagĩrĩra mbaara ciao ciothe o we Ngai ũtahotagwo. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kwĩranĩra ũguo mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩmateithie Ngai Ithe witũ kwaga kwĩrũĩrĩra. Mũthamaki mwega tondũ mbaara nĩ yaku. Reke makarekagĩrĩria we Ngai mwene mbaara. Na meka ũguo mwathani ngoro ciao nĩ irĩhoragĩra. Twamahoera wega waku Ngai Ithe witũ ũgĩage hamwe nao. Wothe ũngĩgagũkaĩra mbaara-inĩ mũiguage ũkamũrũĩrĩra. Wothe ũgakwarĩria Ngai Ithe witũ akĩbatara ũteithio waku. O ta ũrĩa ng'ondu mwathani Ngai Ithe witũ ĩngĩbatario, ĩngĩnyitwo hĩa kana yo ĩgĩe na thĩna, ĩrĩragĩra mũrĩithi mwathani Ngai Ithe witũ. Rĩrĩa magagũkaĩra Ngai Ithe witũ ũkametĩka na ũkamateithũra. Twagũkenera Ngai Ithe witũ tondũ wĩ Ngai ũcokagĩrĩria. You are the Lord who restore. Mwathani Ngai Ithe witũ kĩhũthagĩre mũthĩgi waku Ngai. Na nĩgetha ũkamacokereria, ũkamakua na moko maku. Na nĩgetha Jehova Ngai ũmakinyie harĩa wendaga makinye. Twakena Jehova Ngai mũrĩithi mwega nĩ tondũ wa gũtũririkania atĩ gũtirĩ ng'ondu ĩtagakinya mũciĩ. Ona aya mwathani Ngai Ithe witũ nĩ magakinya. Na nĩgetha mũthenya ũmwe nĩ magakenanĩra na maitũ wao marĩ muoyo-inĩ wa tene na tene. Na nĩkĩo twahoya ciana cia maitũ. Ona ciana cia ciana ciake. Ona arĩa maramwĩta cũcũ rĩake rĩ kana maitũ. Mwathani Ngai Ithe witũ nĩ magakinya gwaku. Matongorie Ngai. Na nĩgetha makinyanĩre
na maikare mũtũrĩre ũrĩa ũthugundĩte mũhuro wa riũa. Twamarathimithia moko-inĩ maku Ngai na twahoya, reke itu rĩrĩ rĩa gĩkuũ rĩtigatorie ngoro ciao, ĩndĩ Mwathani Ngai ithe witũ mahe gĩkeno na thayũ, ũmahe gwĩtĩkĩra Baba, ũmahumbe na riri waku, mahe ngwatanĩro nĩgetha manyitanagĩrĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩ tondũ wa matuire a bamĩrĩ ĩmwe wĩna gĩtũmi, na nĩkĩo wathĩte iheo itiganĩte igũrũ rĩao, na nĩgetha ũmwe agatuĩkaga kĩrathimo kũrĩ ũngĩ. Maikaragie Mwathani no mekage wega, nĩgetha ũtũmage makinyanĩre marĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya bamĩrĩ. Wega waku ũrogĩa hamwe nao, na ũtũrathime ithuothe nĩgetha tũkamahoyagĩra na tũgaikarania nao thĩinĩ wa ũtungata na mawĩra marĩa mangĩ ũtũhete. Twerekererie ithuothe guoko-inĩ gwaku, na bamĩrĩ ĩno twamĩrathima na kĩrathimo gĩaku Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Mwathani witũ. Amen. So we unyendete nĩngũũrĩra nowe wa kũhonokia ithambaru-inĩ ciaku niĩ mũndũ mũthĩni honokia Ngai wakwa gitĩra tũtaneta mũcokia wa ngatho kwĩ mũtungatĩri ũkire tũ introduce arĩa angĩ, nĩngũmũria oke nĩgetha atũgeithie oige rĩtwa rĩake na kũrĩa atungataga, ona gũtuĩka kahinda nĩgegũkĩhĩtũkĩte. Ũka tu Reverend nĩgetha uge rĩtwa na kũrĩa ũtungataga kĩgeithia andũ a Ngai. Thank you. Mwathani agocwo. Mũtungatĩri wa kanitha ĩno na mũtungatĩri ũcio ũngĩ, elders, deacons a kanitha ũyũ na arĩa mokĩte gũcera visiting deacons na ashiriki taniĩ mũrega inyuothe. Ndacokia ngatho nĩũndũ wa kũhe rũtha njarĩrie andũ. Gũkũ ndiũĩ mũndũ, na onakorwo ndaigua kwarĩ andũ aitũ na haha Kaguĩ harĩa itoĩ, no gũkũ ndiũĩ mũndũ ona ũmwe, na bamĩrĩ ĩyo ndoka nĩ ũmwe tu wao. Wĩ harĩa mũirĩtu njĩtaga Daddy, no ndirĩ baba wao kũmũciara, nĩ baba wao wa kĩroho. Mwathani agocwo. Ta rũgama hanini ũcio, na timu ndĩ nayo haha ũguo, ndĩ na timu nene. Ta rũgamai ũguo hanini, nĩ tũcereirwo, rũgamai narua. Ndĩna ũcio, ndĩna angĩ hau ũguo na angĩ me hau. Tumĩte Kahawa West kuo tũkoragwo, na nĩ ndĩrenda kũhera mũno nĩ tondũ nĩ wahunjia kiugo kĩa hinya mũno. Mũrĩithi nĩwe ũkoragwo mbere, rĩu ingiuma mbere nĩ niĩ ũgũhũraga. Rĩrĩa nyonire ũkire ũhe kiugo kĩu nĩgetha ndanduke, nĩ ndetĩkĩra, nĩ ndahera. Nĩ wandekera we? Hunjagia na kanitha ka Anglican, ndiũ kana nĩ mũkendete kau. Nĩko hunjagia nako, na ndĩ mũhonoku nĩ ũndũ wa thakame ya Jesũ kũndekera mehia. Nĩgetha njererwo gũka, nĩ ndutaga tũmawĩra haha na harĩa. Kanitha kau ka Anglican thĩinĩ wa diocese ya Thika, kaba mũndũ kuga kũrĩa akoragwo. Na tondũ nĩ ndutaga tũmawĩra tũngĩ, na nĩ mũramenya ũrĩa kũrahanaga ira. Gwĩ kũndũ ngũrokete kĩroko nĩgetha tũbange maũndũ ũrĩa gĩtama gĩgũikara nĩ ũndũ wa thirikari ĩno itũ na marĩa mangĩ. Na ndatigane nĩ acio angĩ maikarĩte thĩ, ndoiga reke ndeng'ere, ndamera ndaguthũka handũ wĩra. Rĩu ndoka na warĩa manjĩra tũke, ona ndirĩ ndũngĩ ndeka, no ngari ndekĩra maguta twoka nako. Nĩkĩo gĩatũma njererwo mũtungatĩri. Koguo ti ũtũrĩka, na ti arĩa niĩ ndacerithĩria arĩa ningĩ gũkĩte nao tene, no tondũ nĩ mũrenda tũige bũrũri wanyu na thayũ rĩ, na nĩ mũno kũhana rĩ, nĩ mũronire mĩtĩ nĩ ĩratemangirwo ira rĩ, kũrĩ kũndũ kũrathũkirio na gũkũ Kawangware indo rĩ, tũngĩka atĩa?
Githĩ mũtianjĩrire thiĩ ngamũrũgamĩrĩre. Mũtikanjũrie njĩkaga atĩa Mwathani agocwo. Nderwo njuge rĩtwa njĩtagwo Reverend Nelson Kang'ethe wa Lilian. Na Lilian nĩ mũtumia wakwa. Na nĩ ndamwĩra ngĩũka ndĩ bara ngĩũka na gũkwanjĩra ndĩmũgeithie. Ũngĩthiĩ Thĩka prison wone mũtumia ũrĩa mũnene kũu nĩwe wakwa. Wathiĩ kuo nĩ ũkũmũkora, mũkwaria nake mũgeithanie na nĩendete andũ. Tũikaraga handũ hetagwo Membure nĩkuo gwakwa mũciĩ. Kuo mokona kũu nĩ mũkũngora na nĩ kũrĩ nyua nĩ kũnyuagwo cai na waga no ngĩkũhe maĩ. Amen. Thank you muno mchungaji. Wona Thĩka woka rĩu ningĩ wakora borithi cia borithi kũu cia kũnyita ũnjĩte. Nĩ wega, thank you. Tũrĩ andũ arathime. Koe mũndũ mũrathime ndũkĩoe guoko igũrũ. Bwana Yesu asifiwe. Ta njũrĩrio cio ngĩũrĩithagio nũ? Nĩwamũnjũrĩria? Nĩakwĩra? Nĩakwĩra? Ũrĩa mũrĩithagia? Rĩu kana nĩwe wĩrĩithagia? Rĩu tondũ mũtungatĩri nĩahũthĩrirwo wega-rĩ, reke tũmũhoere kĩrathimo. Nĩguo? Basi nyosha mkono wako. Ubariki, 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 ubarikiwe sana, uinuriwe, uinuri, uinuri, uinuriwe sana, mipaka ipanuriwe, mipaka ipanuri, mipaka ipanuri, ipanuriwe sana, na mimi nibadilishwe, na mimi nibadilishwe, nibadilishwe kabisa. Kũrĩ andũ matũire mahana ihiga rĩrĩa rĩtũraregeragwo nĩ maĩ igũrũ, no arĩringa riumaga kĩ? No rĩtũire rĩgeragwo nĩ maĩ, kũrũaga gũtuĩka ũguo gatagatĩ-inĩ gaitũ. Te Mwathani nĩ atwarĩria tũinũke na kiugo kĩrĩa Mwathani atũrĩithia nakĩo gĩikaro gĩkĩ. Kahinda gaka nĩko nĩ kega, nĩ tũgũkahũthĩra na njĩra ya kũheana indo tũkũheana thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na indo icio tugaga twaciheana igĩthiaga kũnyitĩrĩra bamĩrĩ nĩ ũndũ ihinda rĩu marakĩgereire rĩrakĩrĩ iritũ mayakĩhota gwĩcokanĩrĩria. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũkuoya ihinda rĩu kĩheana kĩrĩa ũkũheana ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ bamĩrĩ ĩno, nake Ngai no egũgĩkũrathima nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo. Na bamĩrĩ kũgĩkorwo kũrĩ na namba ĩrakĩhũthĩkaga ihinda rĩu, no tũheo namba ĩyo nĩgetha onayo twĩrane nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩgĩkorwo ndegũgĩkuĩte icio tũkuaga cia mũhuko. Namba ĩrĩa ĩrahũthagĩrwo nĩ bamĩrĩ no tũheo please, nĩgetha nake ũrĩa ũgũtongoragia ũhoro-inĩ ũcio oke hene indo iria tũkũhũthĩra nĩ ũndũ wa offering. Narĩkia kuga ũrĩa aroiga kwaya ciĩko no inage kĩbungo kĩmwe kĩa rwĩmbo. Deacons Akabui mateithĩrĩrio nĩ arutani a church school. Deacons, please. Deacons magĩũkaga tũreherwo namba. Kwaya ya ciĩko no tũmĩhe inage rwĩmbo kĩbungo kĩmwe kairia wĩra ũcio ũkorwo warutĩka. Ndĩrerwo kairia mambĩrĩirie kũina namba ĩrĩa tũkũhũthĩra. Nitashinda, nitakasa
Makofi tena. Rĩu nayo namba ĩrĩa tũrahũthĩra nĩ ũndũ wa mũndũ ũtegũkuĩte indo nĩ 0720 265 351 265 351 na nĩ 0720 ĩraruta rĩtwa Esther na nĩ ĩronanio screen-inĩ. Rekei tũhoe. Mwathani mwega na mũtugi mũthingu na mũigua tha, tũnoragio nĩ ciana ciaku na nĩkĩo rĩngĩ tũnyara-inĩ ciaku tũgũthathaiya tũgũcokeria ngatho tondũ we nĩwe Ngai. Nĩ wega tondũ nĩwe mũrĩithi mwega, tũgakena Mwathani thiarĩ waku na mũthĩgi nĩ itũmenyereire Mwathani na nĩcio ikũgiria tũmake tondũ Mwathani twĩna mũrĩithi mwega ũratũrĩra kũrĩ thũ, na nĩkĩo tũrakena tũkagoca tũgatĩĩa rĩtwa rĩaku. Nĩ wega nĩ ũndũ wa mawĩko maku na irathimo ciaku rĩrĩa tũrathimĩte nacio, nĩ ũtũhete kĩo kĩa muoyo na ũgima mwega mwĩrĩ, gĩa kũrĩa, gĩa kwĩnyua, gĩa kwĩhumba ona gwa gũikara, ũgatũmenya tũtionete thĩna. Tũgakena nĩ ũtũhete kĩo kĩa mbura Mwathani after ihinda inene Mwathani rĩrĩa kũrarĩ na riũa Ngai, twakũgoca na tũgagũkumia Mwathani mwega. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kũheana iheo ici waheana Mwathani nĩguo iteithie bamĩrĩ ya maitũ Jemima Mwathani. Tũgakena nĩ arĩa othe matambũrũkia moko mao, marathime no meke wega Mwathani, no maramĩrie mĩhaka nacio ici Mwathani ituĩke cia gũtungata bamĩrĩ ĩyo Mwathani, na maikare makenete makĩmenyaga ona mamu ao ararĩ ndungata na no aratungataga Ngai mwega. Gĩtũiguĩre tha ithuothe Mwathani, ũtũrathime na ũtuĩke wega, tũtikae kwaga Mwathani gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Gĩtũiguĩre tha ũmũnende na ihinda rĩake Ngai, twakũnengera mabataro maitũ maingĩ Mwathani twĩnamo, na nĩ moĩ na nĩ ũgũtũhingĩria kũringana na ũtonga waku wa matu-inĩ. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu tũhoya tũcokia ngatho. Amen. Tigai gũthiĩ. Wapi? Hamarĩtwa njĩtagwo Gladys Nyamũhu wa Bũnyi na nĩ honokete. Jesu nĩ ekĩte ngoro yakwa wega. Thank you. Kahinda gaka nĩ ka ũrĩa ũrĩtio nĩ family thĩinĩ wa gũcokia ngatho. Ũrĩa ũrĩtio nĩ family cokia ngatho. Kahinda gaka nĩ gake. Nĩ wega nĩ mwaigua ndetwo mũcokia ngatho, na harĩtwa nĩ Peter Njongoro wa Mũikia, na ngũcokia ngatho na njĩra nguhĩ ũndũ wa mathaa ũrĩa mahana. Jemima Wanjiku Ng'ang'a harĩ niĩ nĩ maitũ mũkũrũ, tondũ mũthuriwe marĩ anyina ũmwe na baba, koguo arĩ baba mũkũrũ. Ngatho cia mbere cia gũcokia nĩ ngwambĩrĩra na kanitha, na kanitha ti mahiga ndĩracokeria ngatho nĩ andũ arĩa marũmagĩrĩra kanitha ũyũ wa PCA, tondũ rĩu wagweta kanitha wagweta mwako ũtarĩ na andũ, koguo ndĩracokeria andũ arĩa marũmagĩrĩra kanitha wa PCA na makĩria a district ya Mũkũyũ, tondũ nĩkuo maitũ arathomaga. Rĩrĩa riboti ĩno yatũkinyĩrire mũthenya wa gatatũ, Eroda wa district nĩ arutire wĩra mũnene mũno wa kũngania deacon ake na arĩa marũmagĩrĩra kanitha gakundi kau ka Mũkũyũ na gakundi karĩa kangĩ ka Mũkeu, tondũ gũkĩrwo na deacon makuhĩrĩirie na gakundi kau ka Mũkũyũ magĩcemania na magĩikara thĩ
Eroda nĩ atwĩtire ithuĩ twĩ ta bamĩrĩ agĩtwĩra hingo nĩ tũrĩkĩtie gũkĩnyita riboti maitũ nĩ akĩhurũka agĩtwĩra tũcane mũthenya na no tũcane mĩthenya ta ĩrĩ ũguo. Haya nĩ twagĩcanire mũthenya wa kerĩ kana gatatũ. Riboti ĩyo mũndũ gwĩtwo Eroda wa gakundi na ndikoni ake nĩ mehang'irie mũno magĩũka kuona mũtungatĩri ũyũ witũ mwerũ. Ona nĩ hingo ndamuona rĩa mbere na akĩmũhe riboti ĩyo. Mũtungatĩri nĩ ageririe mũno agĩkĩrecommend one of the days iria twa presentete kũrĩ we, na mũthenya ũcio nĩguo wa ũmũthĩ mũthenya wa kerĩ nĩguo egĩtĩkĩrire. Nĩ twakĩambĩrĩire gũikara thĩ kũrĩa mũciĩ twakĩrĩkia kũnyita ũhoro wa mũthenya, na ndiũĩ kana nĩ ndĩraiguĩkana, ndĩraigua tarĩ niĩ ndĩrarĩria haha. Okay. Twagĩikarire thĩ, nĩ twambĩrĩirie gũikara thĩ kũrĩa mũciĩ gũgĩthondeka maũndũ marĩa magĩkoragwo maũndũ-inĩ maya rĩrĩa makiumĩra. O gakundi kau ka district ya Mũkũyũ na tũkundi tũu tũngĩ tũkuhanĩrĩirie twarutire wĩra mũnene mũno wa kũbangania maũndũ marĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ. Na ngatho ingĩ ingĩcokia nĩ rĩrĩa andũ aya na gũkũ gwĩtwo Gathara-inĩ ndaigua gĩtwo Ciĩko Church na Nyaga Polytechnic, he mũirĩtu witũ ũrutaga wĩra kũu, na Nyaga Polytechnic matongoretio nĩ mũthuri ũngĩ wa mbarĩ citũ gwĩtwo Mũikia. Nĩ amarehire nĩgetha tũnyitanĩre thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũcio na tũgĩkĩambĩrĩria, na nĩ ngatho nyingĩ mũno kũrĩ acio. Kũrĩ angĩ na tũrarĩkanĩrie nao ira, na nĩo church nĩo arutani a Sunday school moimĩte parish ĩno ya Kambui, nĩo nginya kũrĩa gũkũ Kambui kũrĩa Anima Mĩtahato, ona angĩ ndĩronire maroimĩte kũrĩa Gakoe. Haya maragĩtongoririe wega na tũragĩthoma na tũrakĩrĩkĩrĩria na maũndũ marĩa marakĩrĩ mbere itũ. Ndarĩkia ũhoro wa mahoya marĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ namo na mbere, mahoya macio matiragĩkoragwo oro ũguo. Andũ a itũũra nĩ mararutanagĩria mũno gũgĩteithania na ithuĩ mawĩra marĩa mũkĩũĩ magĩkoragwo ho. Nĩ hakĩrĩ gacai tũrakĩnyuaga hau hwaĩ-inĩ gathondeketwo nĩ atumia a itũũra ya district ĩyo na district ici ingĩ ta Kambara, Gĩceceni, kũrĩa ona Mĩtahato angĩ ndĩrakĩonaga o kũu, na kũrĩa gũgwĩtwo Ngenia. Haya ngatho ingĩ nĩ cia bamĩrĩ itũ. Bamĩrĩ itũ nĩ ĩkoragwo na andũ matakĩrĩ o hakuhĩ na ithuĩ. Kwĩna angĩ ona ndakĩigua oro rĩu me kũrĩa Naikuru, acio magwetwo nĩ mũtungatĩri ũrĩa. Ndirakĩona kũu Naikuru nĩ gũkĩrĩ andũ aitũ kũu, tondũ arĩa njũĩ
nĩ akuma kũrĩa Gatũndũ South, nĩkuo maitũ oimĩte, nĩkuo kwarĩ kwao kũrĩa Gĩtharuru, na kũu Gĩtharuru nĩ kũrĩ tata ũgĩthiĩ ũgĩtirihaga ũthiĩ ũgĩtirihaga nĩ kũrĩ tata na ngwĩciria gũkũ na ongorwo ndarĩ gũkũ tũramokerire mahoya manyu ongorwo mũtinahota gwĩkinyia gũkũ. Ngatho iria ingĩ nĩ cia athoni aitũ o kuma kũu Kĩamoria mekuo na kuma na gũkũ Gĩthũngũri hau rũgongo kũrĩa mũtungatĩri ũyũ ararĩ, nĩ kũrĩ athoni aitũ tũramũkĩrire mahoya mao, na angĩ Nairobi onao makĩigua marĩ hamwe na ithuĩ. Haya, kũrĩ andũ maratũteithirie mũno, nĩ mũĩ Petero nĩ agĩire goro mũno kũringana na bũrũri ũrĩa ũikarĩte. Kũrĩ marerutĩire gũtũteithia na ngari cia kũgĩra mwĩrĩ ũyũ kũrĩa Kiambu, na angĩ na indo ingĩ physical materials ta irio cia kũrĩa. Nĩũkuona mũtumia oka na ngũ aigĩrĩire mũgongo na cukari ũguo tũu ũguo. Haya, ngĩũka kũrĩkia itanarĩkia, na handũ haha nĩ hatũrigithagia mũno andũ a gũthondeka harĩa tũgũthiĩ kũhurũkia mwĩrĩ, nĩho hokagwa anga ngatho cia mũico. He mũndũ watwĩrire atĩrĩrĩ handũ agĩtũthomithia, gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga hagwetwo he mũico-inĩ, gũcokio ngatho he mũico-inĩ nĩ rĩrĩ, tondũ nĩo a mũico gũthondekera mũndũ ũcio mwĩrĩ harĩa ũgũtũra gũkũ thĩ ĩno. Haya, ndĩ hau ha gũcokeria anake arĩa twagĩcaririe, ona ti kũmacaria nĩ kũgweta ũguo atĩ kwĩna handũ hekwendekana kũrutwo wĩra ũcio. Nĩ mwega nĩ kwa hingo ya mbura na andũ othe morĩire mĩgũnda-inĩ yao gũkĩhanda, ona anake acio nĩ makĩruta mawĩra mau ma gũkĩhanda, ona ongorwo ndarĩ na handũ ahetwo nĩ aciari ake, nĩ athiaga akaruta kĩbarũa na akona kĩndũ gĩa gwĩteithia. Tu nĩ mwega kũrarĩ mũcemanio kũrĩa Nairobi, anake acio matinembũtha gũthiĩ, mareciririe moke mathondekere maitũ handũ ha gũgĩhurũka gũkũ thĩ. Na koguo nĩ ndamacokeria ngatho mũno anake acio, na maratongoretio nĩ athuri hau itũũra. Athuri acio maratongoretio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Ruka, ũmũkĩra ngatho citũ cia mwanya kuma kũrĩ athuri arĩa mũrarĩ nao. Nĩ ũratongoririe wega mũno na mũciĩ ũcio ũratuĩka wa gũkĩgacĩrĩka. Ngwĩciria angĩkorwo he handũ ũratĩkire kaũndũ na ndina kũgweta, ũnjohere nĩ kũriganĩrwo ndariganĩrwo nĩ ũndũ wa mĩaka yakwa, ona nĩ ndĩna mĩaka mĩingĩ na nĩ wega nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Thengiũ mũno mũno mwarimũ, nĩ gwĩtũcokeria ngatho icio ciothe nĩ citũ, nĩ twacokia ngatho. Please, nĩ tũgũcokia kũrĩ karani wa congregation ĩno agwete o kaũndũ kanini gakĩgiĩ aciari arĩa me itũũra rĩrĩ, na nĩ agent, nĩgetha nake ũrĩa ũratwĩrĩra harĩa tũrathiĩ eke ũguo na ihenya. Please. Mwathani agocwo. Ndĩna marũa moimĩte Mũkũbũ Primary School to the chairperson pceakambuichurch. Dear Sir, Madam, kindly announce of urgent meeting. Following the heavy downpour which resulted to the collapse of the 2 school latrines, we hereby request you to announce an urgent parent meeting scheduled tomorrow, Wednesday, 29th of March at 7 a.m. in the school hall. All parents must attend. Yours faithfully, John K. Kiarie, head teacher. Marũa maya nĩ ma aciari arĩa mena ciana gũkũ Mũkũbũ, atĩ cioro ciao nĩ iragũire nĩ ũndũ wa mbura ĩrĩa nene irarĩ kuo,
na nĩ mũrorio rũciũ thaa ĩmwe mũcemanie thukuru ũcio na aciari othe no nginya mũthiĩ. Mwathani aragocwo ngũrũgama haha mũcokia ngatho ekũrũgamĩte nĩ tondũ wathi wakũra njĩtagwo Karũgũ wa Njongoro na Njongoro nĩ ũcio gũcokagia ngatho. Thengiũ mũno mũtungatĩri evangelist elders aitũ nĩ tondũ wa kũhe mweke ndũgame haha ndarĩrie ũrĩa tũgũthiĩ na noguo ngwĩka na ihenya na tondũ nĩ niĩ nyuma MC wa mũthenya wa ũmũthĩ na tũrahetwo mathaa ma thaa 4 na tondũ ndikwenda mũkaga kũhe MC rĩngĩ nĩ twahoya kũrekerwo nĩ tondũ wa gũcererwo gũkinya gũkũ thaa 4. Ithuĩ nĩ tũkumĩte rĩa Gĩthu thaa 1:30 mũrĩa ira no nĩ ũndũ wa logistics cia kũrĩa mocarĩ twacererwo, koguo mũtikanage kũhe wĩra wa MC. Ti niĩ njerithĩirie nĩ logistic cia kũrĩa mocarĩ. Njĩtagwo Ndaiga, njĩtagwo Karũgũ wa Njongoro na ngakena nĩ tondũ wa Ngai kũnginyia hau nginyĩte ngĩka mathabu makwa hĩndĩ ĩrĩa tũgũthomagĩrwo rũgano. Ũyũ nĩ cũcũ na andigĩte na mĩaka 55, 55 years nĩyo mĩaka ĩrĩa andigĩte nayo, na nĩ ngũigua ngĩthĩ na ngoria atĩrĩrĩ nĩ ngakinya kwandĩkwo register-inĩ ya arĩa akũrũ angĩkorwo cũcũ nĩ arakinyĩte na agakĩria. No nĩ tondũ nĩ tugaga atĩ mahoya hoya gũkũ thĩ ti wĩra wa kĩ, ti wĩra wa tũhũ. Twaima haha tũrathiĩ harĩa rĩa Gĩthu na mũtungatĩri nĩ egũtũ guide ũrĩa tũgũthiĩ, tũgũtongorio nĩ mũtungatĩri nĩ egũtwĩra na elders na ngari ya mwĩrĩ, na twakinya harĩa mũciĩ ũcio ndũrĩ na parking, koguo ngari citũ ciothe tũgũcitiga barabara. Njokere rĩngĩ ngari citũ ciothe tũracipark mũkĩra ya barabara, na ũgĩtiga ngari tiga kũmĩtiga barabara-inĩ mũno, matereba ndũkamĩtige barabara-inĩ mũno tondũ bara ĩyo nĩ yatuĩkire busy, tondũ gũkũ nĩ rĩa Gĩthu nĩ twatuĩkire metropolitan ya Nairobi, na ona mũngĩrora mwĩkĩrĩre witũ nĩ wa Nairobi. Ũgĩpaki ngari ona side mirror cokia tondũ no andũ marahĩtũka hau nĩ mekũmĩgũtha. Twĩna andũ a security arĩa megũkorwo makĩrora ngari icio. Ngari ĩrĩa kũingĩra hau mũciĩ no ya mwĩrĩ na ya mũtungatĩri, ngari ya mwĩrĩ na ya mũtungatĩri icio tu nocio ikũingĩra tondũ na waingĩria ũgũkora hama, koguo twĩtĩkĩre gwathĩka ngari ya mũtungatĩri na ya mwĩrĩ nocio cikũingĩra. Mũtungatĩri family ĩno nĩ atana na nĩ maharĩrĩirie lunch ĩrĩa tũkũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na ũngĩona kwagĩrĩire tũcokerie ngatho haha kana ũngĩona kwagĩrĩire tũcokerie ngatho kũrĩa mũciĩ, thank you, tũgũcokeria ngatho kũrĩa mũciĩ. Na ũrĩa ũkũruta wĩra ũcio nĩ our mom wa Gacoya, hĩndĩ ya mũtungatĩri agĩtũhe kahinda kau nĩ ũrĩcokia ngatho nĩ tondũ wa lunch. Nĩ ndamenyithio nĩ family through the committee atĩ wona twarĩkia irima-inĩ tũkũheana mathaa merĩ, only 2 hours, nĩgetha tũbunje kamĩtĩ ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mũthiru. Koguo wona twarĩkia irima-inĩ twĩhe 2 hours andũ makorwo mageithania na magĩa na refreshment, tũcoke tũthiĩ tũbunje kamĩtĩ. Wa mũico nĩgetha njikare thĩ, itũra rĩa Ngenia rĩa Gĩthu na rĩa Kambara nĩ kũrĩ na ciana cikarĩte kũu mĩciĩ itarathiĩ thukuru. Nĩ ndĩraruta wĩra mũnene mũno gũthiĩ kũu mĩciĩ ĩyo kũgĩra ciana, na no kũrĩ na ũmwe ndĩratwarĩte Gĩthũngũri gwa borithi. Ũngĩkorwo nĩ ũĩ mwana nĩ agĩrĩirwo nĩ kũingĩra either grade 1 kana form 1 kana o kĩrathi o gĩothe, na nĩ ũramenya arĩ o kũu mũciĩ, ũka ũnjĩre nĩgetha tũteithie mwana ũcio. Arĩa maregwatia birth certificate, twĩna njĩra ya kũgĩa na birth certificate, no waikara mũciĩ tũtiĩmenya. Koguo ndamũthaitha mwĩtĩkĩre ciana icio ciothe ciĩ kũu mĩciĩ, kana nĩ mbeca ciagĩte kana nĩ kĩ, ũkai mũrehe marĩtwa mau nĩgetha ciana citũ cituĩke cia gũthoma. Thank you very much. Mchungaji.
Thengio muno. Riu nitu kurugama na iguru nigetha twiharirie tukureka athuri a kanitha na atungatiri matutongorie procession makiuma marumirirwo ni aria makuite mwiri nao aria mari a family marumirire mwiri acio angi twoima haria niguo tukuheana rutha rwa kuma onoko ni kumira mwena kana mwena tureke twambe tukiume haria nja aria matutongoragia na woini nao ni megukorwo magitutongoria nigetha tugithie na mbere wega. Ni kuri bururi mwega aria marakua riu no magiuke tikia twawona amungai ni atuire oko atuthondekagira muci iguru wa Jesu nitugacemania tukaina nyimbo njega maroho aitu igwaru ori igoro wa Jesu ituba chemani yaokwo igoro kwa Jesu nituga chemani yaokwo nitugathage ithe witu tumucokagirie muhera tondu ni wendo wake mwene utumaga tukenagio iguru kwa Jesu nitugacemania oko iguru nitugacemania enoti nikwitukira keno ciakwa ciothe iguru kwa Ngai kuri tuingi twethi aria mena hinya no mamanyitithie wamuciurithi we Ngai nĩũĩ Ngai ngũgĩkatea araika majoya mandu